Muthikiriria wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo ni ndacokereirio ro ringi na muthenya wa muthi tutanambiria no nyende witikire ku like gushare na subscribe thini wa channel yakwa Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo na ndina channel igi ireita Eunice Nyambura Extra ungithie ku ni ukungora muthenya wa muthi ri ndina mugeni unjereire na niwe ndenda kunyita ugeni amugeithie na mwire kuria onekaga nigetha twambirie ndireti ya muthenya wa muthi ndagitari. Yes. Kwero atia gutina kauru ndina kauru tata wa Ngogoyo karibu thini wa mucio wa Ngogoyo. Asante sana na ngeithia leo the meuko magitwirorera ndemere mageithike nditagwo ndagitari wa Rwino kana ndagitari wa Thico tukoretwo nawe mitambo-ini ya TikTok, Facebook guothe na wetha ritwa ndagitari wa Rwino ni ukunyona haria na nie twaragiriria tu ndeto cia maundu megie gwikana thiini wa family. Karibu sana. Asante sana. Wewe emosie. Thank you muno. Riu uri umuthi ndina kiria tu ndenda gukuria. Yes. Na nijwe ni gucokeria muthikiriria wakwa wega. Ati benefit cia ndamurano kana benefit cia Thico thini wa kihikori. Yes. Ni iriku? Thank you muno. Na kiu ndikiuria kiega muno. Na ona no nyende mukuria muthikiriria kana tuyurie. We wikagwo niki? We mundu ukuga ni murio jigue murio niguo kuigua murio niko kau ni ka advantage kamwe kani kau ni kanini muno thiini wa kihiko uguo kuigua murio no kwega ona guita no kwega no kau ni ka advantage kamwe kanini muno na ni wega tuko tukirora na njira nene muno fata wa gwikana thiini wa marriage ni uriku na undu mwe wa mbere ingienda kuga gwikana ni dawa ni tondu ni kureducaga kindu gitagwo blood pressure na nikio ukoraga riria thakame yaku ni iratengera mwiri waku ugekirwo breki ona gukia ndurukia wega ni tondu heart rate yaku ni koragwo monitored uguo riria wekana ni kureduce gukarwa blood pressure ugakorwo he kindu gitaga health ya ngoro yaku igakorwo ri sawa ni irahura thakame wega ni maundu macio mothe ni maratwarana na nikio ungi gakinya level yo he ndawa ungihuthira irio igwa mundu me thakame tengerire ginya yakeria gikiro ni tondu sex ni hotaga ngai atwire sex ikahota accommodate riu yo gakorwo wi sawa. Iyo ni point number 1 na point ya fata muno. Point ya kerire ni kindu gitagwo pain reliever. Pain reliever ni kuga riria andu mekana aiko ni guturagwo ni handu noguo ni ukorwo kiigua wega na andu mekomaka muno ati riria twi kihiko-ini turaigua ruo tutiendaga gwikana tuikaga riu opposite njugaga ona angikorwo we huiruchia-ini mwikane ona iko munyiginyigi waku wina issue mwikane no riu ri video ino ti yakwaririria waguo ni gwikana atia no nginya mwikane ma subscribe ni turirehe video ingi ati ona mundu ukuite mwiri umwe ri angikana atia uguo sex ikoragwo a pain reliever na nginya mutumia wina cramps hede ya period uraigua ruo ni aguo ni gukorwo agikwo na mundu ni ekwiyuria atiri kai mundu na period yagigikwo au tutikwenda kwaririria topic yo muno no ni njugaga wiko ni tondu ni uku produce hormone ta dopamine hormone ta endorphins isi ciothe ni itumaga ukorwo ni pain reliever hormone isi uguo riria cia kunyururukira ri ni ugukorwo wi sawa uguo riria wi thiini wa family mugekana nigetha pain minoga igakorwo ikireduce uguo iyo ni advantage ige muno na ni ya fata muno na twina ingi bado kindu gitagwo kurehe connection riria mwarorana tumaitho mukarorana na nigio njuga rimwe mugikana ugakora mundu me ararora kundu kungi na toko ni andu angi muko mugiciria kana rorete mabati otho no kuri angi makiga maitho ta njururi makimunyo tata maiga maitho kariu ayo tayari akiona wega koguo ri eye contact ni tumaga karehe kindu gitagwo connection ni tondu he hormone itagwo the love hormone the dopamine the oxytocin the love hormone mukanyitana mukaigwa connection mwaigwa connection iyo ri ni muri hota nginya gucira mwi kamwe nyumba tari Thico ona kwa ngiri maundu mangi matikoragwo meho ni kugia na mistrust mutingiariria maundu ma
bia mutingiariria maundu megie ciana ni tondu mutire na connection na angiko mutire na connection ri kiria mwina kio ri ni disconnection thiini wa family mutire kariko mutiratwara na hamwe yes okay mundu kwaga gwikwo ri ni affectaga mood ya mundu muno makiria ona tigari uguo ona no ukore kwina fujo ingi fujo mutumie na fujo mudrume nake akagia no ta kwina kinyararano thiini wa family na undu wothe uraigua ni undu muthingu ri ungi avoid undu muthingu no kurigia na fujo ya githemba giki na fujo ino iroka ni undu wa riri turaiga number 1 sex ni reha connection uguo mwaga gwika ni disconnection uguo mood ni gukorwo etariho na bado hormone ici ciothe turetha ri hena feeling good hormone feeling good ni kuga atiri uraigua ta kurugaruga ta gacau uraigua wi mukenu uraigua canja mukite uguo ri the moment wekwo no reke jue ni tiviso ciothe he ku make love na kihuthire githungu na sex ni wega tumenye uguo mutumia no mwike handu hagie mudi njega agie mudi njuru weka mutumia utamuhaririirie aigua ruo athiararakwo wa mu force emena ni arakunyitite na mundu ungiira message ni aronete message ukiuga uri uramwikiire ngari-ini ni aronete thico iyo na wa mwika ndi kumuhe gucanjamuka ndi kumukenia uguo TV icio ciothe turaririria ati igukuhe gikeno ni thico ira irarugamirira mitaratara ya andu eri mendaine iyo thico niwe kurehe mood iria njega ni tondu mutumia ni egukena ndi kurehe negative energy ikurehe kindu gitagwo positive energy na bado thico riria andu mameka ungika thico passionate ni ukoragwo ukireduce weight tondu no ta exercise ni kuri mundu uguthigina na wathigina uguo ni uko unclock mikiha fans na ngiko atari cia kwitire na isitire na maguta maingire ithe ndugu ikorwo na thakame ni ukorwo igiflow wega ithe ndugu ukorwo na mathina ma ngoro ndugu ikorwo na mo maingi uguo sex advantage ni nyingi o ati ingiaga thiini wa family family yo no ikorwo iho andu makihithanira no gutingikorwo na bado urumwe thiini wa family yo no undu uria munene wa bata ni gukunorish ukagia na kindu twitana githungu blissfulness ukaigua canjamukite ukenete wina kindu gitagwo mood njega energy ukagia no horo wa gutuga mutumia mwiki ona rucini ageni macere ni ekota kumamukeria wega akenete acanjamukite na nikio thico thiini wa family neguo ni ukorwo egiko okay tukirikiriria ri njigua andu makiuga ni kuri sexy boeku thico boeku na thico jajamuku boeku ni iriku neno jajamuku ni iriku number 1 kuboeka ndingienda tuge kuboeka ni kumini slow na ndingienda tuge gucanjamuka ni kumini speed kuboeka niki kiratuma njuge uguo actually thico slow na sensual ni njega muno makiria tondu ndina guarantee ndingikuhe pain ndingikuhe kuigua hate ukuigua wega uguo kuboeka ri no tugire umwe ri ndari na mind yake thiini wa sex kamege githurai na hakiri cie kabiti riu no tugire uguo hakagia na disconnection ya mwiri waku na kamega gaku na nikio no gukorania mureka thrusting tugana iko ni kuineria riria mureka kuineria ri ugakora mutira tonyana uyu agithio we ni uthirio we ukajia kuharakisha kwani humwagi auja mwaga uko karibu kumwaga mwaga sasa hiyo already in a sign ya thico boeku thico boeku ndiri communication communication ni kuga nduraiga uria urenda kumwikira ona ngigwa wega nduraiga ona igwa wega nduraiga kaundu ukire tu ndurahiha kigwa ndukiuge kaundu uguo ingiaga nginya communication ndiri ni kuri maundu maria tugaga minimum no nginya makorwo thiini wa maundu maya maga ni gukorwo boeku na ruririkane thico boeku ni kuri boeku kuri partner no weri ekwiciragia thico imajega ta mundurume thico yake boeku ungiaga kuonania ni uraigua ndu mundurume ni onaga thico boeku
mundume ni akenaga muno ria mutumia aramon ria mutumia ara communicate mundume ni akenaga muno uguo ni gukuringana ni ngurwire ko njigite ya kuga thico yo yuma njega thico njega nake kuri mutumia ni ria haririirio ni ria aihugire ni ria waitiriria mutumia ri ndona roga gitanda-ini watengera wa muitiriria ri ni ugeire na time ya cuddling ni ugeire na time ya kissing ni ugeire na time ya aftercare uguo ri ni gukuringana partner ĩ ararora muboekere ni uriku thico ĩno nĩ mũgũcenjagia style he mũndũ mũngĩka style ĩmwe commissioner ĩige yuma boeku tondũ mwanjirie na commissioner nginya mwarĩkia na commissioner ũguo standard tũtingiuga nĩ ici no nĩ kũrĩ iria minimum kĩndũ ta communication nĩ minimum kĩndũ ta kuga we ũrĩa ũrenda kana ũrĩa ũrenda kũmwĩkĩra ĩyo nĩ minimum ũhoro wa wetness ĩyo nĩ minimum no nginya mũtumia ahutio aigwe no ũhoro wa kuga atĩ gũikara longer guthi ndagika nini tutingibeci guo na kuboeka muno ni kindu gitagwo communication na mind yaku yuma thiini wa sex kana ni ukudissociate na sex riria mugukoretwo mugikana muthikiriria wako ni wagigua ti uru kumoni hindi ria urekwo waigua wega hindi ya ndamurano ona wenda kugiriria wenda kuga ugabu tondu hindi ukoragwo ukigua wega muno na undu ungi ndagĩtarĩ ni atiriri uhoro wa communication ni very key koguo hindi ria murekana ri ti uru kwaraniria ni wega ku express kuri mundu waku uri ureka ati uri uraigua tiga guikara hau uguo ta metha tondu metha ndikiaragia ni wega kuonia mundu uria mwinake atiriri ati ni ureka atia ni ura enjoy geria ginya kumake ginya to movement nigetha mundu akamenya uria mureka ona riria iga hada kuri kuga hada no ni ngwira wi mutumia waiga hada ri agika hada mwire one uguo hada ni ndu muthire kuhanda mugunda jigwa ate maigaga hada riu ni haria umandithiriria hada rimwe na kumandithiriria ti speed ya ni haria riu kagutha hada no ni njira atumia kainge ni ukuheana instructions no ndeka uguo ndunjiraga ni ndeka uguo riria wona ni ndagika uguo ndukinjire atiriri one hau baby uguo riu reka eka uguo undu ucio ni uheaga mundume nginya self esteem yake igakorwo igithii iguru communication ni strategy ya mbere thiini wa sex na gutire mundu agu ni ukorwo akiigino kindu gitagwo communication ona arume ma communicate no arume ni ndiregire metikirio ona gukira sound of silence no komoni mundu me ona akirite kaundu keho no ritho akurite ucio sawa na araigwa murio araigwa we ni ndakigwa muthikiriria wako we urorite kiuria kiu ni ngwicire ni wagicokerio wega ndagitari ni agicokia uria kwagirire na muthenya umwe tugukinyia hau ndukarigane ni guciana ku likes channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Gogoyo na ndina channel ingi irite Eunice Nyambura Extra no ngithi kuria gwa TikTok ri ni ukungora kuo tukirikiria ndagitari ta mere kuria mangi kuona tondu hari mundu ungikubatara thengio muno nie ndagitari wa Rweno na unyone kuria mwana wa Facebook TikTok YouTube kuguo the IG ujethe ndagitari wa Rweno kana unyandikire ginya WhatsApp ni 0745 506 140 0745506140 mathina makwa kuihuga kwaga gukia guita haraka nyandikira WhatsApp macio mothe nituthia na mbere gukorwo tugiteithaniriria na ngwira mucie ndwakagwo ni gwikana no mucie utari na gwikana ucio ni ngwiraga ucio ti mucie tuma na ndagitari wa Rweno wa Thico atieta ndagitari wake wa Thico hau ugatuna thutha tukinya muthenya wa muthi muroreri wakwa ona rucio turio haha koguo ndukariganio ni gutumirira no hinye gakengere kau ati tugikira video guo niwe wa mbere kumirorera tutikicemania ha muthenya wa rucio.